Very good, very good, very good. Habari? DMM, how are you? Karibu sana. Athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyitĩte mbaru icera rĩa President William Ruto kĩrĩma-inĩ rĩrĩa rĩratirihirwo mũthenya wa ira, makiuga atĩ nĩ rĩa bata na President arĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ handũ hothe bũrũri wa rũma. Shamte Munyua nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Kiambu. Ithuĩ tũtibundithĩtio atĩ rĩrĩa mũgeni oka akahũrwo. Mũgeni oka nĩ kũnyitwo anyitagwo wega, akaũrwo kĩrĩa auma nakĩo, arĩkia kwaũrwo mũgeni ndatũraga, mũgeni nĩ rũĩ agacoka agathiĩ. Kwoguo ithuĩ athuri a kĩama nĩ tũrĩ na ũndũ tũroria nginya ciana citũ ciĩharĩrie nginya iria ciĩ cukuru. Kũngĩkorwo gũtigũkorwo twĩkĩirwo wega rĩ, tũkahota gũteithũrana o ta ũrĩa Ngai eraga andũ ake, mũkaumĩra tũthiĩ tũteithũrane. Makĩaria marĩ riko-inĩ rĩa Ithũri Juja hĩndĩ ya igongona rĩa gũtabania mahoya ma gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa irua rĩa mwaka mũthiru na anake gũthiga, maugĩte ũũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩhũgũkĩra thirikari na ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa kĩama kuonia rũrĩrĩ njĩra na gũikara thirikari-inĩ na kũmĩnyita mbaru. Ũngĩrora ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama kĩama tũthianagia na ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩrathana, thirikari ĩrathana tũmĩcapotaga, tũtirĩ a kũhũra thirikari. Ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ kũrũnga harĩa hena mahĩtia. Kũrĩ athuri a kĩama matirĩ metĩkĩra kũrũa na thirikari ĩrĩa ĩho, kana nĩ ya majeshi kana ĩhana atĩa, as long as nĩyo thirikari ĩrĩa ĩho, athuri a kĩama meiguithanie na thirikari ĩyo nĩgetha bũrũri ũgacĩre. Yakorwo ĩna kaũru tũgakamenya na tũkameria, yakorwo ĩna mawega macio tũkamũkĩria. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte mũingĩ gũthingata thayũ nĩguo gwĩthema kuoya mwerekera ũrĩa mabũrũri mamwe marĩa tũrigainie moire na kũrika mbara-inĩ iria cimatũngĩtie wanangi mũnene na ikuũ cia andũ ao. Andũ othe a bũrũri atĩ merorere Cumarĩ. Cumarĩ kuma rĩrĩa gwathũkire gũtirĩ kwagĩra. Merorere Rwanda, nĩ hĩndĩ Rwanda ĩraikara wega. Tũtingĩanjia gũikanĩria mahiga tondũ mahiga manjia gũikanĩrio nĩ kwagaga kĩrimũ nũ na mũgĩ nũ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makũmithĩtie njũragano cia airĩtu anini iria cikoretwo cigĩtabanio mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, rĩu makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtacũkĩria arĩa maratabania waganu ũcio makinya marũrũ ma kĩwatho. Thĩna wothe wĩna ithuĩ aciari, mwana ndarĩ na thĩna, no mũciari ũrĩa mũciari wa ciana icio ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.